Gĩthĩi-inĩ kĩa macani gĩa Gĩthambo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩkuo seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata arekereirie ndũmĩrĩri ĩno, akiuga ta mbunge ya seneti nĩmetereire mawatho marĩa mendekithĩtio gũtabanio sekta-inĩ ya ũrĩmi wa macani nĩguo kũmathũrima kana nĩmegũteithia mũrĩmi. Ũrĩmi ũyũ witũ nĩ ndĩrawĩiguĩrĩire tha tondũ ndĩraimagini kũrĩa twendagia indo nja mabũrũri-inĩ no mwaka mehũrie andũ acio rĩ nĩ marerigita na kĩndũ gĩtagwo COVID-19. Processing ya macani maya rĩ nĩ buatĩte watho kũensure COVID nĩ yaikio nja. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa KTDA kaunti-inĩ ya Murang'a na Nyeri Peter Kĩnyua augĩte ona mogarũrũku maya magĩtabanagio nĩ wega marorwo matigakorwo makĩongerera mũrigo wa mũtũrĩre kũrĩ arĩmi a macani. Andũ arĩa marathĩra mũno nĩ thoko tũnyitane nginya na thirikari ĩhũthĩre diplomatic channels kana assembly cia nakuja nĩgetha tũhote gwetha thoko. Mogarũrũku marĩa mendekithĩtio gũtabanio makoretwo magĩtumũra mawoni matiganĩte, amwe makiuga maya gũteithia mũrĩmi wa macani kuona umithio ũrĩmi-inĩ ũyũ, angĩ magĩteanĩria mendekithia maya na kuga maraguna andũ kĩũmbe. Marĩtio hĩndĩ ya kũhe arĩmi a macani arĩa matwaraga macani gĩthĩi-inĩ gĩa Gĩthambo mĩtĩ ya mĩkorobia na mĩtu, kũrĩa arĩmi mahinyĩrĩirio gũthingatithia mawatho makĩria rĩrĩa marĩ cienderio-inĩ cia macani. Nĩ wega arĩmi aitũ ona aruti a wĩra aitũ a itinga rĩrĩ kwĩmenyerera tondũ haha nĩho tũngĩruta mũrimũ ũyũ ũretwo wa coronavirus kana COVID-19 tondũ kwĩna contact andũ aingĩ nĩ maroka hamwe kwa hamwe na nĩ wega gũgĩkĩra maũndũ marĩa thirikari ĩkĩrĩire. Ũrĩa tũkoretwo tũgĩka twathiĩ gũtwara macani buying center gũtingĩraga makĩria andũ 5 na magathiĩ maka keep distance ya ũrĩa twathĩrĩirwo 1.5 meters kuma harĩ ũrĩa ũngĩ. Koguo nĩ tũkoretwo tũkĩgeria na mũndũ akinya buying center the first thing nĩ gwĩthamba moko agĩcoka gũthiĩ kũingĩ na kwendia macani. Mawatho macio ma macani mendekithĩtie mogarũrũku maingĩ marĩa marongoreirie gũteithia mũrĩmi. Mũno nĩ ũndũ wa mũhecimia witũ gũtwĩciria wega na gũka gũtũteithĩrĩria kwĩgitĩra na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Tũkenete ona nĩ gũtũrehere sanitizer tondũ ona ciena goro mũno na nĩ amĩkĩte gũtũrehere. Nĩtũĩ mĩtĩ ĩno ya hash avocado nĩyo rĩu tũrahanda thĩinĩ wa kaunti itũ ya Murang'a na nĩ mĩtĩ gũtũrehera maciaro thutha wa kahinda mĩaka igana ũna ta mbeũ njĩthĩ. Tuge nĩ tũrakenera ũteithio ũcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩthambo Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.